Kwa ukiria wa maithori endire ni gukaya niruo nyamukiria tukareke ngoro yakwa inamende maruo tutagiririe iguru kuri uteithio umaga kuri kihoti wa mothe Ngai akorwo tiwe niwe tutagiririe iguru uteithio umaga kuri kihoti wa mothe Ngai akorwo tiwe niwe Daudi amenya hitho ndakimenya gutire ukiangerutire uteithio arorire na iguru irima-ini kundu kwega mirimu ihonagira nakuo kuhinyiririka gugatuika rugano tutagiririe iguru uri uteithio umaga uri kihoti wa mothe Ngai akorwo tiwe niwe tutagiririe iguru uri uteithio umaga uri kihoti wa mothe Ngai akorwo tiwe niwe inya otethu ciake wathikagirwo ni riua ithe ndukiri hinya gutikiri muhiriga wathina ukikurema tutagiririe iguru uri uteithio umaga uri kihoti wa mothe Ngai akorwo tiwe niwe tutagiririe iguru uteithio umaga uri kihoti wa mothe Ngai akorwo tiwe niwe arahuka na ihenya uria warahukire Samusoni akuririra moko-ini ma thũ ciake wamuheire hinya ringi agika magegania ukimuteithia ririe ukimenya we Ngai tutagiririe iguru uri uteithio umaga uri kihoti wa mothe Ngai akorwo tiwe niwe tutagiririe iguru uri uteithio umaga uri kihoti wa mothe Ngai akorwo tiwe niwe iria ngugukaira ehinya oira ringi eheta mitangiko ugaruri wa maundu onia ngoro gukena tutagiririe iguru uri uteithio umaga uri kihoti wa mothe Ngai akorwo tiwe niwe tutagiririe iguru uri uteithio umaga uri kihoti wa mothe Ngai akorwo tiwe niwe tutagiririe iguru uri uteithio umaga uri kihoti wa mothe Ngai akorwo tiwe niwe tutagiririe iguru uri uteithio umaga uri kihoti wa mothe Ngai akorwo tiwe niwe